muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu neranire nitukire tuthie murimo wa iria magikinya gatagati mutugo wa muturire gutiagaga ihuhukanio neranire nitukire tuthie murimo wa iria magikinya gatagati mutugo wa muturire gutiagaga ihuhukanio gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu magikaira Petro magikaira Johana Jakubu ndutuhonokie no Jesu wiakirite tu o gataro-ini kao magikaira Petro magikaira Johana Jakubu ndutuhonokie no Jesu wiakirite tu o gataro-ini kao gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu haria Jesu ahoyagira na nyumbukaga nderi iguru wa ihuhukanio nindirireirie kwambata okirima gacumbiri haria Jesu ahoyagira na nyumbukaga nderi iguru wa ihuhukanio nimenyete gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu mundu ukaira mwathani andu athi matingihota no marege gugwitika nowe Jesu akirite tu muturire-ini waku mundu ukaira mwathani andu athi matingihota no marege gugwitika nowe Jesu akirite tu muturire-ini waku gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga ti ndari hinya undu uria mwega ni ati gataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati gataro-ini